Na igongona rĩa hamwe gũtabanio kũririkana Magufuli. President Uhuru Kenyatta akĩũria mũingĩ wa Tanzania kũnyitĩrĩra president mwerũ. Mũtwathereri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Muthoni, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Reke twambĩrĩrie mohoro maitũ. Mũingĩ nĩ ũrĩtio gwĩthaitĩra kumana na kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, mũno makĩria aikari a kaunti ya Nairobi ĩrĩa mũrimũ ũyũ ũthiĩte na mbere gũtherema na njĩra nene. Ũhoro wa kĩeha atĩ ũrĩa atĩ mathibitarĩ nĩ maihũrũ kwa ihinda rĩrĩ. Ũmũthĩ andũ 1,100 kana 1,130 nĩ monekanĩte na mũrimũ ũyũ wa COVID-19, ta ũrĩa Wanjirũ wa Boro aratũtarĩria. Ikereka rĩa gatatũ rĩa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ rĩũkĩte na kĩhuhũkanio kĩnene, gĩkĩro kĩa ũtambia wa mũrimũ ũyũ gĩkĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 22%, gĩkĩ arĩ gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kĩrĩa bũrũri wandĩkithĩtie mwaka ũyũ. Akenya nĩ morĩtio gwĩthaitĩra kumana na kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, makĩria mũno aikari a kaunti ya Nairobi, amu mathibitarĩ kaunti-inĩ nĩ maihũrĩte. Ũmũthĩ kaunti ya Nairobi ĩkĩandĩkithia arwaru 730 harĩ arwaru othe 1,130. Namba ya arwaru gũkũ bũrũri-inĩ arĩ arwaru 122,040. There is widespread, the virus is widespread in the county of Nairobi, especially in the county of Nairobi. And clearly, we have to think about what can be done to ensure that this does not continue to be the case in other countries. Nairobi is stretched. Machakos, because of the situation, the relationship between Nairobi and Machakos, you can see again why Machakos would be stretched. There is quite a number also in Kiambu, even though Kiambu is not yet overrun. Thibitarĩ ciothe nĩ ciũrĩtio gũkorwo ikĩandĩkithagia ikuũ ciothe na ihenya ta ũrĩa kwahoteka nĩguo gũtigĩrĩra ministry ĩrĩ na ithabu rĩrĩa rĩagĩrĩire, makĩria mũno kumana na ikuũ iria ciumanĩte na mũrimũ wa COVID-19. Ũmũthĩ andũ 12 nĩo makuĩte na gũkinyanĩria namba ya arĩa othe makuĩte arĩ 2,023. And I would like to appeal to all our institutions, our hospitals, our GAO, for those persons who are dying at homes. We would like to get the reports of any deaths happening around the country with immediate effect, not more than 12 hours from when the death occurs. We must get that report in order for us to inform Kenyans and be up to date. Ũheani wa njanjo gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩ kiumia-inĩ gĩa gatatũ, kũrĩa gũkinyanĩria na rĩu andũ makĩria ma 40,000 nĩo mamũkĩrĩte njanjo ya mũrimũ wa COVID-19, gũkũ ministry ĩgĩthiĩ na mbere na gũteterithia mũndũ no anyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ona thutha wa kwamũkĩra njanjo ya mũrimũ ũyũ, amu nĩ ĩroya ihinda gũkorwo ĩkĩororohia morũrũ ma mũrimũ ũyũ. Vaccination is not immediate protection. It is not. In fact, with the AstraZeneca vaccine, once you are injected, the immune response comes after 3 weeks. The full protection comes after the second dose, and it also takes 3 weeks to confer you. So you are talking of 14 weeks. So basically, you are talking of 3 months before you get full protection. Namba ya arwaru arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ĩrũgamĩrĩire arwaru 1,013, arwaru 3,003 makĩrigitĩrwo mĩciĩ-inĩ, gũkũ arwaru 120 marĩ ICU. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Minista wa gĩthomo Professor George Magoha nĩ augĩte gũtirĩ mũrutwo na ũmwe ũkũgirio gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE ona korwo ndandĩkithirio mwaka mũhĩtũku nĩ thukuru ciao, akiuga makinya marũmu ma kĩwatho nĩ megũtacũkĩrio arũgamĩrĩri a thukuru arĩa matandĩkithirie arutwo. Na ta ũrĩa riboti ĩno ĩratarĩria, makĩria ma arutwo 1 mirioni nĩo mareka kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCPE guothe bũrũri-inĩ. Mathaa-inĩ ma thinacara cia rũcinĩ nĩguo mĩhang'o ya kũrekereria igeranio cia KCPE kuma ceceni-inĩ cia kũiga igeranio guothe bũrũri-inĩ yambĩrĩirie. Minista wa gĩthomo Professor George Magoha akĩnyabara mĩhang'o ĩno mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Magoha nĩaugĩte ona thengia arutwo gũkorwo maikarĩte mũciĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 7 kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19 marĩ na mwĩhoko arutwo nĩ makũhatũka kĩgeranio gĩkĩ. Gũkũ akiuga makinya marũmu ma kĩwatho nĩ magũtacũkĩrio thukuru ciothe iria itakorirwo ikĩandĩkithia arutwo kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE. Those people who took money from the children, and we find that the children were not registered, we have decided as a government that the children must take the exam. Even though under protest, they must take the exam and they must not be penalized. There are quite a few of them. And any other child who presents himself or herself for an examination must be given examination. Of course, then it will then mean that a decision will have to be made from where we are, that an examination paper may be photocopied so that the child can be given that an opportunity. Gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi mĩhang'o ĩno ĩtongoririo nĩ Mercy Karogo ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa KNEC gũkũ bũrũri-inĩ akĩhinyĩrĩria arũgamĩrĩri a igeranio gũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ arutwo othe nĩ marũmĩrĩra mawatho ma kũhotomia ũtheremia wa mũrimũ wa COVID-19 rĩrĩa mareka igeranio ciao. The CS has kept on reminding us, and all of us are aware that it will be 100% transition. So let's ensure the card gets what's right and ensure you observe what you are supposed to observe. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga arutwo 14,043 nĩo maraikarĩra kĩgeranio gĩkĩ kaunti-inĩ ĩno, ĩndĩ arutwo 3 kuma gĩcunjĩ-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ magũkorwo magĩkĩra kĩgeranio gĩkĩ thibitarĩ-inĩ. The security will be tight, and therefore just be vigilant and make sure that everything goes according to plan. Kĩgeranio gĩkĩ gĩkwamũkagĩrwo rungu rwa ũgitĩri mũnene nĩ maabitha a borithi na arũgamĩrĩri a kĩgeranio ceceni-inĩ itiganĩte kũrĩa gĩgũcokaga gũtwarwo mathukuru-inĩ matiganĩte. Na nĩguo gũtigĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya kũhotomia ũtheremia wa mũrimũ wa COVID-19 yarũmĩrĩrwo, rũhonge rwa kũnyabara mĩhang'o ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KNEC nĩ ruongereire arimũ a kũrũgamĩrĩra kĩgeranio gĩkĩ na arimũ 15,000 gũkĩringithanio na mĩaka ĩyo ĩngĩ kũrĩa gĩkoragwo gĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ arimũ 264 446. Arutwo makĩria ma 1 million nĩo matanyĩtwo gũkorwo magĩikarĩra kĩgeranio gĩkĩ guothe bũrũri-inĩ na arĩa magũkorwo magĩgĩkĩra ceceni-inĩ 28,467 kũrĩa mambĩrĩirie na kĩgeranio kĩa mathabu, macoke kĩgeranio gĩa gĩthũngũ, marĩkie na kĩgeranio gĩa composition. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Mĩhang'o ya gũtemania riboti ya kamĩtĩ ya watho mbunge-inĩ cierĩ thutha wa kũngania mawoni ma mũingĩ kuma kũrĩ mũingĩ megiĩ BBI yahota gũkararĩrĩrio thutha wa ndũgamano gũthiĩ na mbere kwĩyumĩria gatagatĩ ka amemba kamĩtĩ ĩno. Kũrerĩkana amemba kamĩtĩ ĩno ya watho marĩ na mĩrũgamo ĩtiganĩte na mũno makĩria ĩgiĩ icigo 70 cia ũmbunge iria ciendekithĩtio riboti ya BBI kũrĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtanyĩtwo kũgunĩka na njĩra nene. Thutha wa ũngania wa mawoni ma mũingĩ megiĩ BBI, rĩu amemba kamĩtĩ ya watho mbunge-inĩ ya Senate na ya gĩbũrũri mararĩ matemanie riboti yao ya mũthia mũthenya wa rũciũ, no rĩu ũndũ ũyũ wahota gũkaga gũkinyanĩra. Amemba kamĩtĩ ya watho mbunge-inĩ ici cierĩ matinahota kũiguithanĩria maũndũ matiganĩte, na ũguo mbunge yahota gũkahinyĩrĩrio kũrarĩrĩria ndeto ĩno, ũndũ ũrĩa ũtamũkĩrĩtwo na moko merĩ nĩ amwe atongoria arĩa makoretwo makĩhũrĩra riboti ĩno ndebe. Na niĩ ta mũmbunge itarĩ wa komiti ĩyo no ngorwo ngĩrigwo mũno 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 nĩkĩ gĩgĩtũma makorwo makĩũria mongererwo kahinda, nĩ ũndũ angĩkorwo county assemblies nĩ mahotire gwĩka process ya public participation na report Na wiki ĩmwe. Riboti cia kwĩhokeka ikiuga ndeto ĩgiĩ icigo cia ũmbunge 70 iria ciendekithĩtio riboti-inĩ ya BBI nĩ ũndũ ũmwe ũrehete warĩ mwarĩ na njĩra nene mbunge-inĩ ici. Amemba kamĩtĩ ya watho makiuga kwahota gũkorwo na ũgwati kuona IEBC nĩyo ĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa kũrora mĩhaka na kũgayania icigo cia ũmbunge. I hope nĩ mekũhota kũrĩkangia, nĩ mekũhota gũtũrehera ũhoro ũcio na ihenya, tũrĩkie ũcio, tũneane nyamũ ĩno ithiĩ kũrĩ Wanjikũ nĩgetha matue ũrĩa marenda na BBI. Hĩndĩ ya ũngania wa mawoni, kamĩtĩ ya IEBC kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wayo Wafula Chebukati nĩ maugire nĩ mahĩtia manene BBI kũgaĩra makaunti icigo cia ũmbunge na wĩra ũyũ ũbatiĩ gũkorwo arĩ wa IEBC. The work of allocating those constituencies and is the work of IEBC. And for this reason, a constitutional amendment process can only therefore determine the number of constituencies, but should not assign the same to respective counties, as in the case with the BBI Constitution of Kenya Amendment Bill. It will contradict the existing provisions of Article 84C and 89 of the Constitution. To ũguo tu, kũrerĩkana kũrĩ ona mateta kuma kũrĩ atongoria kĩama kĩa ODM makiuga nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũrĩra ndebe riboti ya BBI, ĩndĩ gatagatĩ ga icigo ici cia ũmbunge 70 nĩo maramũkĩra iria nini, gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkĩgunĩka na iria nyingĩ. Magĩrĩirwo nĩ gũthomithio nĩ ũrĩa andũ a county assembly mekire, mahotire gũthondeka bill ciao, magĩthiĩ public participation na makĩrĩkia na wiki ĩmwe, wiki 2. Ndiona nĩkĩ kĩratũma meci mauge no matihotete kũrĩkia, na marekire public participation ĩmwe na mararĩkia na marakire kũndũ gwekĩtwo ĩngĩ nĩ county assembly ya Nairobi. Ihinda-inĩ rĩu kũratuĩka atongoria kĩama kĩa ODM marĩ ona guoya wa gũkungĩrio wara wona marĩkia kũnyita mbaru riboti ĩno ya BBI, na ũguo marenda maheo kĩranĩro kĩa atĩ hatirĩ kĩihũ kiumbĩkĩtwo mũbango-inĩ ũyũ wothe. Gũkĩrĩ ũguo, amemba kamĩtĩ ĩno ya watho marendekithia maheo ihinda makĩria gũkorwo marĩkĩrĩria kwandĩka riboti yao, gũkũ kĩũria gĩa kĩrĩa kĩratũma ambunge na maseneta mahanyũkio kũnyita mbaru mũtaratara wa ũcenjia wa gatiba gĩgĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũgũtwĩtĩkĩria twambe tũhũmũke oro hanini tu, nĩ tũracoka na mohoro mangĩ maingĩ, ndũkae kwenyenyia mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Oh yes, Kiambu mĩgũnda yendetio nĩ kũinĩkĩrĩra ĩrainĩkĩrĩra, no he handũ hatigaru harendio nĩ West Hill Shelters Limited haha Juja Farm, Kiambu County, kũrigania na Athi Primary na Athi Secondary. Gũkũ kwĩna bara njega biũ, ngari cia ũkui wa mũingĩ, maĩ, thitima, thibitarĩ na police post. Greater Eastern Bypass nĩkuo ĩragera, na obici cia county government nĩkuo irakwo, na thoko ya mũingĩ. 50 by 100 nĩ 300,000 na ciĩna ready titles na no ũrĩhe na installment. Kuona broti nĩ o mũthenya gũtarĩ marĩhi. Macerere Ruiru Gĩtuamba Plaza, ngoroba ya gatatũ L20, kũrigania na Cooperative Bank, Juja Farm to the Center Arc Building, first floor. Thimũ nĩ 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Tiganĩra cia mũnyũmbi ikĩrio kĩara-inĩ kĩrĩa gĩko ikĩherithĩkĩte ngacua. Mwĩroreri, nĩ ndakũgeithia, njĩtagwo Wakabura Joseph. Niĩ nĩ tha ndaiguĩrĩirwo, tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ. Onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo. Ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, oya thimũ ũhihinye star 811 star 502 hash. O rĩngĩ, oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 502 hash, rwĩmbo rũu nĩ rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengiũ, ũrathimwo nĩ Ngai. Onawe manotha waiguĩrĩirwo. Warira ya werũ nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Twina successful bidder, reke tumumenye mundu no urakwa nyiruku. Itagwo Helen Nũngari kuma kũrĩa mũtaro Juja, na nĩ njũkire na mbĩa yakwa ĩ haha. Nĩ namba ĩrĩkũ ya thĩ na ya mwanya wahũthĩrire nĩgetha ũgũre nduthi ĩno? 1354. Wĩna mbeca icio? Ĩĩ ndĩ nacio na ciĩ haha ciĩna mbei. Haya nĩcio ici. Haya kĩnyitei rĩthiti yanyu nĩ ĩno. Cabi nĩcio ici. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ kinya ha? Bid, bid, bid now. Biacara yaku nä ĩrabatara mĩguthũkĩre. Haulu mena nduthi ya TVS HLX 150. Nduthi ĩno ũramĩgũra na thogora ũrĩa ũkwenda, ũkahonokia 99% mbeca iria ũngĩatũmĩra. Nĩ ũhũthũ ta ABC. O rĩu thiĩ gwa paybill, ĩkĩra 777892, account ĩkĩra bike, ũrũmanĩrĩrie na bid yaku. Ha amount ĩkĩra ciringi 20. Nduthi ĩrĩheanagwo o mũthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday. Bid, bid, bid. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kĩrĩnyaga tũgathathaiya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria, tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Rĩrĩa wauga dynasty na hasara rĩ, nĩ kuga ithuĩ na arĩa narĩo ime rĩtanaitĩka tũgakũrehera arigitani. Allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ. Onjoria. Ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko. Mũthuri mwega na mũtumia mwega e hakiri-inĩ ciaku. Na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Tha nĩ wa Kristo na Jesu augire atĩ nĩ I will build my church. Na tũkeinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tũkagwa kĩharo tũkebarita in style. Aigĩtwo nĩ cuga mami mũkawa kĩarie. Oya tuo gũtuĩka mũrata waku. Kwĩhitha. Tũcemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩahiũhie ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua maina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ. Ĩtagwo Wangeci Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ twacokereria reke tũthiĩ nginyagia mwena wa Umoja na kĩgirĩko na maithori nĩcio cigũmĩire aikari a Umoja Phase 1 thutha wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 35 gũkua thutha wake gũtoboka maĩ-inĩ mararehete barabara-inĩ marĩa mararĩ na waya cia thitima irĩ na mwaki rĩrĩa ararĩ mĩhang'o-inĩ yake ya kĩwĩra. Aikari nĩ mathiĩte na mbere kũmenereria kambuni ya thitima gũkũ makiuga matũrĩte matetete nĩ ũndũ wa waya icio ĩndĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkoretwo ũkĩmathikĩrĩria. Waithera wa Kĩhara na riboti ĩno ya kĩeha. Nĩ mũingĩ wa Umoja wa itũũra-inĩ rĩa Peacock Nairobi maihũirwo nĩ kĩeha na kĩmako na arĩa mareyumĩririe kwĩrorera mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 35 ũrĩa ũrakuire thutha wa gũtoboka maĩ-inĩ marĩ na waya cia thitima irĩ na mwaki. Kũringana na aikari aya arĩa macakaĩte gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũcio ũrĩa ũrarĩ mwendia wa maĩ mwena ũcio nĩ matarĩirie ũrĩa arageragia kwĩnyitĩrĩra rũgiri-inĩ akĩgeria kũrũga maĩ ĩndĩ aratindũrũka na aragwa maĩ-inĩ. Hiyo waya ilikuwa imeshika hiyo fence, hiyo waya ya stima ilikuwa imeteremka hapo chini. Sasa huyo mjamaa kupitia hapa hivi kando, huyo mjamaa alikuwa ameji support ndio ndo apitishie mkokoteni yake hapo, alikuwa anaenda job hapo hivi kando, ndo akapigwa na stima hapo. Huyo mwenye amekufa pale ni mtoto wa mtu. Alikuwa anaenda shughuli zake kujitafutia, amekufa kifo ambaye si yake. Maihũirwo nĩ matũkũya aikari aya nĩ mamenereirie rũhonge rwa Kenya Power nĩ kwaga gũtangĩkĩra waya icio makiuga nĩ makoretwo makĩmakinyĩria mateta mao ĩndĩ makinyagĩra matũngi-inĩ. Rĩu makiuga nĩ marenda kĩhoto kĩa mũndũrũme ũcio kuona arakuire nĩ ũndũ wa rũhonge rũu kwaga wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ. Wakati ya mvua hii stima inatoa moto. Iko wakati walikuja wakutengeneza wakashikashika wakarudi, na hii stima iko na mwaka 3 hapa. Mvua kunyesha inatoanga moto. Kufika leo stima imeua. Hiyo ndio kitu wa Kenya Power walikuwa wanataka. Moigĩte rĩu maraikara na hahũ ona makĩria kumana na ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho rĩrĩ ciana irĩ mĩciĩ-inĩ, makiuga wona waya icio ciaga gũthondekwo na ihenya megũtara hathara ona makĩria. Tulichagua wakina nani? Hii barabara ingekuwa mzuri, huyu mtu mgongoteni angepenya huku, angefuata barabara mzuri. Ni masikitiko kubwa sana, mtu amekufa kwa sababu ya negligence ya Kenya Power. Sasa watoto wamefunga shule. Hapa nyuma kuna shule nyingine na watoto wamefunga shule na wanacheza kwa hiyo maji. Niambie, tutapoteza watoto wangapi hapa? Oho nĩ mamenereirie atongoria ao nĩ kwaga gũthondeka barabara ici, makiuga kwa makĩria ma mĩaka 10 matũire nacio cihana ũguo, na onacio no icũngĩrĩirie gĩkuũ gĩkĩ. Barabara ni mto, si barabara tena. Maji imejaa, tuko na mbunge wetu. Sijui kama anaona hiyo barabara. MCA afanyai kazi hapa. Kutoka wakati hapa nimekaa miaka 20 hapa. Barabara iko chafu. MCA hapa na MD hawakuji barabara za ndani. Borithi a Buruburu nĩ marekinyirie kuoya mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio na gũcoka kũũtwara nyũmba-inĩ ya kũiga kuo ya City Mortuary kaunti-inĩ ya Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngĩatua Waithĩra wa Kĩhara. Honge cia ũgitĩri mwena wa Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ mathũkangĩtie rita maguta rita makĩria ma 2500 marĩa makoretwo makĩiywo kuma rori-inĩ iria irũgamagio ceceni-inĩ itiganĩte barabara-inĩ ya Nakuru gũthiĩ Eldoret. Mũnini wa County Commissioner wa mwena ũyũ Felix Watakila nĩwe ũtongoretie mĩhang'o ĩno rungu rwa ũgitĩri mũhiũ wa maabitha a borithi. Ũici wa maguta kuma kũrĩ rori iria irũgamagio ceceni-inĩ itiganĩte barabara-inĩ ya Nakuru gũthiĩ Eldoret ti ũndũ mũgeni. Tuliamua kwenda kufanya operation kuona kwamba tunanasa hiyo mafuta ambayo inanyonya kutoka kwa matrela kinyume ya sheria. Nĩguo kũhĩtana na arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ta ici, honge cia ũgitĩri mwena wa Kuresoi ya rũgongo nĩ mathũkangĩtie makĩria ma rita 2500 cia maguta marĩa kũrerĩkana makamĩtwo kuma kũrĩ rori-inĩ ici. Na mimi nataka nitoe onyo kali wale wenzetu ambao kuna mazoea ya kunyonya mafuta kutoka matrela, siku zao zimehesabiwa, chuma iko motoni. Ingawa bahati mbaya ni kwamba hatukupata wenye kuwa wamenyonya mafuta, lakini tutajaribu tuwezavyo ili tuone kwamba wale wanaendeleza mambo kama hayo wanashikwa na washtakiwa kwa mujibu wa sheria. Akĩaria na andĩki a mohoro thutha wa gũthũkangia maguta maya, mũnini wa County Commissioner wa mwena ũyũ Felix Watakila augĩte nĩ makoretwo makĩamũkĩra mateta kuma kũrĩ kambuni itiganĩte cia ũkui wa maguta, makiuga maguta mao nĩ makoretwo makĩiywo. Watu wananyonya mafuta kutoka kwa matrela, watupashe habari kama vyombo vya usalama, ndio sisi na sisi tuweze kuchukua hatua kali kwa wale ambao wanaendeleza biashara potofu, biashara ambayo ni kinyume sheria. Kũringana na Watakila, arĩa makoretwo makĩiya maguta maya makoragwo makĩiga mĩtũrĩre ya mũingĩ hatĩka-inĩ kuona mũtino wa mwaki no umĩre hĩndĩ oro yothe. Unyonyaji wa mafuta kutoka matrela haikubaliki kamwe. Kenya kuna katiba, Kenya kuna sheria. Ama tapele ambao kuna mazoea ya kunyonya mafuta kutoka matrela kwanza wanahatarisha maisha ya wakazi wa wilaya hii. Akiruta mukana muhiũ kũrĩ arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici, Watakila augĩte andũ ta aya matikunĩrwo ritho. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũragĩkĩrĩkĩrĩria mohoro maitũ mũroreri wa Kameme TV kũrĩ mwena wa Facebook. Ngaikĩamũkĩra ndũmĩrĩri ciaku mũndũ gwĩtwo Jemo Gatogo aragĩkiuga ndĩrendithĩria my brother ũhotani etagwo Elijah Mwaura na thukuru ũrĩa agĩthomagĩra nĩ thukuru wa Kĩarũtara. Nĩ ngatho mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Joy kuma kũrĩ kaunti-inĩ ya Nakuru agĩkiuga ndĩrendithĩria ũhotani arutwo othe a kĩrathi gĩa kanana kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Reke twĩkĩre gaturumo mohoro maitũ ma matũũra na twĩkiuge nĩ ngatho mũno makĩria nĩgũtwarana hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũgĩkĩambĩrĩirie. Ningĩ twono Ngari wa Kamau na twĩkiuma na Wagaki wa Mũthoni mathaa-inĩ ma thaa 3 tũtũngane oro rĩngĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Muthokijo Paints and Cement nĩ specialist a gũtukania marangi makĩria ma 10,000 ma kuma Crown Paints, Duracoat, Plascon Paints na Decorative Paints. Oho, Muthokijo Paints and Cement nĩ mendagia thimiti cia kambuni ciothe. Macerere honge-inĩ ciao Kasarani, Kiambu Road, Roasters, Juja, Ruaka, Utawala, Murang'a, Embu, Kitengela, Thika, Embulbul, Rongai na rĩu mena rũhonge rwerũ Kĩrũgũya na Karatina. Ũhoro makĩria hũra 0768 290 403. Muthokijo Paints, building with you since 1995. NIBS Technical College gĩthomo noyo investment ĩrĩa mũtakagayana na mũndũ ona kana mũndũ agũtunye. Twĩ NIBS Technical College nĩ twĩtĩkĩtie atĩ gĩthomo kĩrĩ bata tondũ nĩ gĩtũmaga mũndũ agĩe na wandandũku wa ũgĩ na ũgĩ ũcio ũgatũma one maũndũ na njĩra itiganĩte. Rũha mĩaka 20 NIBS Technical College nĩ tũinvestĩte facilities-inĩ mũno iria itũmĩte arutwo aitũ magĩe na skills iria itũmaga andĩkani magĩe na confidence nene mũno nao mĩrutĩre-inĩ yao ya mawĩra. Gũkũ NIBS Technical College tũĩkaine gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru ona kũgacĩrithia mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire. Kũrĩ njamba njĩthĩ ũrutagwo mwĩruti nĩkĩo ithuĩ NIBS Technical College nĩ tũrakũhe kamweke ga gũthoma kothi cia moko nĩgetha ũhote kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Almasi Land Solutions Limited nĩ maragwĩtĩra Baraka Gardens Matu. Ũyũ nĩ mũgũnda wĩ barabara-inĩ ya Kivandini Masinga Bypass, mita 500 kuma Kalundu Market, 50 by 100 ũrenderio na thogora mwega mũno wa ciringi 150,000 warĩha cash, warĩha na installment nĩ 175,000. Ũkũ buku broti yaku na 75,000, balance ũrĩhe na mĩeri 4 nginya 6. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩaka kana ũrĩme na gũkuhanĩrĩirie na Kalundu Market. Kwĩna maĩ, thitima, ikoni nĩ njĩkĩre na bara nĩ ĩrĩa ya mahinda mothe. Kuona mũgũnda nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Macerere Thika, Cliburn Towers, 4th floor, Suite D3, harĩa Biashara Street, kũrigania na Safaricom Customer Care. Thimũ nĩ 0711 082727. Wĩhĩke wĩgwatĩre broti yaku ũmũthĩ tondũ itigarĩte o nini. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Nĩ ũrenda mwana waku ongerere ũgĩ mathomo-inĩ? Mwalimu Plus mena app ĩrĩa ĩrahotithia mwana waku kwĩgwatĩra maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ njorua oro hamwe na report form ya kuonania ũrĩa arathiĩ na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa App Store na Google Play Store yaku, ũinstall, ũregister na nĩ ũkũheo 20% discount wahũthĩra promo ya Kameme TV. Mwalimu Plus, building your child's future. Mbũri ĩno huwezi toka 2000. Mbũri ĩno huwezi, mbũri ĩno huwezi toka 2000. Mbũri ĩno, mbũri ĩno, we mbũri ĩno ngũrie rĩ. Ngũrie we mbũri ĩno rĩ. Kaĩ mbũri ĩno ĩ kaĩ rĩ mbeca cigana we? Mbũri ĩno ni huwezi tu.